Ituria kihanire gumeire kirafu kia Riverside theini wa tauni ya Kiambu thutha wa murangeri wa utuku kuragwo kuhitukira kurathwo ni murangeri wa mubunge wa gicigo gia Githunguri Kago wa Lydia kuratuika ati murangeri ucio niwe Dennis Wainaina uria ni muthigari wa AP ararathire murangeri uyu wa utuku oikaine ta makanga thutha wa gukorwo akirutwo nja arehe fujo thutha ucio ni arathire gucoka gwake mwinaini wa itura-ini ria Gego thiini wa Umoja Estate kuria aracokire kwihingira munyinyi wa cibu wa guku niwe Florence Nyambura agikira ndeto ino mukonde augite ati maobithaa borithi ni marakorirwo na ihinda iritu ria gukorwo makimurutura nyumba-ini yake niguo akorwo agikinyio borithi kindu kwihwa kindu gugikia kindu thake ndacio tuku ni hurirwo thimu ni afisa a thirikari na majira me thiini wa idea yakwa na he mundu maracaria wihingiire nyumba wa tigoragana uguo kungikinya handu njigue rithathi ndikarigwo niki ndakimuria niki kurathi na mbere njira he mundu wa tigoraga suja wa Riverside na asoko kaguku gwake ikaraga guku umoja na ndaigua kurari kindu thenya cio tuku hindi yo ararathanire na mushika kuringana na riboti iria ndiraheirwo ni andu aria ni andu akuria Riverside soldiers acio angi maraigire ati arari kirabu akinywa njohi ciake uria wanyuaga maracoka marambica na kidongo na andu aria marari nao hau riu soldier wira wake wa gukiruta aria marathini aria angi nja maramuruta arerwa imenja na arathi athi akinya ngiti ni guo aracokire aracoka hanini na aroka arathite soldier ucio na soldier arakua hau hau aramurathire rithathi kiri njirirwo ni rithathi igiri ni escort wa MP fulani in Githunguri mundu wikaine ndaigua karetwo Dennis juis ni mundu wikaine tondu nona kuu no marakiuga ni customer waku mwikwirwo ni andikia kunyitwo ni maabica a thirikari na atwarwo Kiambu police station Rĩu mwĩkũĩrwo ũcio rĩu nĩ akinyirio ceceni-inĩ ya borithi ya Kiambu kũrĩa etereire gũkorwo akĩhingũrĩrwo thitango.